Unyui wa njohi kaunti-ini ya Nyeri utuikite mwaki urethegia na aingi marorete kuninwo nicio. Ituura-ini ria Kamakwa wodi-ini ya mukaro umuthi ahunjia na arugamiriri matũũra undu umwe na atongoria ngathi itiganiite makurehete hamwe arebi aria meheirwo niguo kumahe mataro igera-ini ria kumathara kuuma ukomboini uyu. Aria meheirwo ni mbeu njethi makiuga thutha wa guthoma nginyagia university na gucoka micii kwaga mawira mekorire njohi-ini iria riu maremetwo ni kwiruta. Thiini wa family ndagikania na ciana iria ingi o uria akora no kwenda kuhura akorwo ni muikarire ti muthaka wamwire thambe ndangithamba wamwira aikare o ndakwenda. Amwe ao mari na micii mirumu no njohi ni amithararirie na magitigwo ni atumia kuona gutiri undu mahotaga matanyuite njohi ici. Hakunywa ndingiwa ndinywete no maundu maranyonete ri njohi ndiri faida tondu nginya indo cia kuira ciorite maundu maranyonete kurarira family ikora. Ndi mutumia yakwa gwiciria ndajinjirire umakiura no athire ta njira ya kuhoya ruthathi handu wira no avuta ta wiki igiri agia kurenga thimu. Acira ingi moigite gukinyite handu ciana ciao iramahura bara ya mwiri riria mageria kumaruta njohi-ini ici. Ona ta aciari amwe twinao guku marehire anake ao aria matamaheaga thayo na nimamahuraga na makaiya indo ciao, so niki atimia moyaga mathige every now and then. Kuringana na cibu wa itura riri uhaguku wa ugitiri ni wongererekete ni undu wa mbeu njethi kwaga mawira ma kuruta na ni marenda kunywa njohi undu uria utumaga mambiririe uici. Ni mikora na magama tua in suspicious way no riu twenda manjie kuhuthika hari guthondeka bururi witu aria mari na miako manjie kumahuthira aria mari na mawira ma plumbing aria mari na mawira ma tereva kambuni ciothe cianjie kuona ati andu ni andu macenjetie ni andu mangihuthika ni tondu wa ku generate income ya bururi ona mahote kurera family ciao. MCA wa itura riri oigite ni manyitanire na borithi kugeria gwetha kuria njohi ici ithondekagirwo niguo ininwo kaimana kuona riu ona ciana cia airitu ni ciambiriirie kunyua undu uria ni ugwati munene. Kuri andu maratake advantage twina ageni aingi muno guku mundu atake advantage mugunda ukenderio ba na mundu gacoka mukora ndari gwa guikara ni tondu mugunda wothe agurirwo ba na gutire ona kindu kingota kwirika ati kuri kindu ena kio teithitie na. Giribotera Kameme TV kuuma itura ria Kamakwa wadi-ini ya mukaro kaunti-ini ya Nyeri njitagwo wahu wa ngugi.